Mũkawa-inĩ ũmwe rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok nĩkuo atongoria mwohwo wa Tangatanga kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mararĩ gĩikaro-inĩ gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa kĩrĩkĩrĩire ũmũthĩ. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ na kĩrĩa megũtũnganĩte na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũrerĩkana mamwe ma marĩa mareyumĩririe na njĩra nene nĩ ndeto ĩgiĩ iturwano rĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya ikagunĩka na ũtongoria wa Ruto kũngĩgakinya nĩakayũkia ũhotani. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩanĩrĩire no mũhaka ũteti wa Kenya ũcenjie na mahinya mothe merekerio gũteithĩrĩria Wanjikũ. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ na atongoria kuma kaunti-inĩ 11 cia gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kũiguithanĩirio gũthondekwo mũbango na mũtaratara mũrũmu wa ũrĩa arĩmi anini, ahũri biacara gatagatĩ kangĩ megũkuruhanio ndereti-inĩ ĩno ya ũthii wa na mbere. Ruto akiuga ihinda nĩ ikinyu ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ ũcenjie. Atongoria muohwo akieleweke makoretwo magĩthing'ĩrĩria ciikaro ta ici nĩ cia gũteithia amwe atongoria kũhang'ĩra nda ciao na matirĩ na matanyo mothe ma gũteithĩrĩria Wanjikũ. Marathiĩ kuga atĩ nĩ marathondeka ndundu na nĩ ndundu ĩthondekagwo nĩ athuri ciothe, ndeto icio ciothe mararia ũgũkorwo ũrĩ wĩra wa tũhũ. Iga nĩ gũtũkua matũkua wana. Andũ aya manjirie gwĩkĩra Ruto campaign 2018, mamwĩkĩte campaign mĩaka 3. Nĩ mathire gwake already na magĩ commit na makeheana he Ruto. Gũtuĩka atĩ rĩu no macoke kuga nĩ mekwanjia kũ negotiate, ndiũĩ nĩkĩ maramwĩtia, nĩ ũndũ rĩu ona angĩrega kũmahe rĩ, megwĩka atĩa? Nĩ mekũkiuma na nĩ mathire kũu already na makĩhika. Rĩu essentially mũndũ no uge nĩ mahikire kũu. Campaign ya matũire mekagĩra mũthuri ũcio nĩ hinya mũno gũtuĩka atĩ rĩu ũmũthĩ mũndũ ta Ndĩndĩ kana Rigathi kana Ichung'wa no okĩre anjie kuga Ruto nĩ mũũru, nĩ ũndũ kĩrĩa maretire Ruto ndanamahe. Ihinda-inĩ rĩu nĩanĩrĩire ĩno nĩ ndereti ĩgũtambũrũkio nginyagia icigo-inĩ iria ingĩ cia bũrũri iria ĩkweheria ũteti wa njũkanĩrĩro na ũkabira ũrĩa ũkoragwo wĩyenjeire kĩharo-inĩ gĩa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Agĩkĩra mũkonde kũhanĩka kwa mũcemanio ũyũ, mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yake nĩanĩrĩire nĩmaramũkĩrire mũtaratara wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri na mĩhang'o ĩrĩa ĩkoragwo ĩthiũrũrũkĩirie, akiuga ica ikuhĩ nĩ gũkorwo na mũcemanio ũngĩ wa gũtemania marĩa maraiguithanĩirio kũrĩ atongoria arĩa angĩ arĩa matanekinyia mũcemanio-inĩ ũcio. Na ona gũtuĩka ũthii wa na mbere nĩ ũndũ ũmwe ũreyumĩririe na njĩra nene, ũteti wa iturwa cia mwaka wa 2022 onaguo ndũnaga kwĩyumĩria.